Kirinyaga thai thai ruruito thai thai gema thai thai ni twamugeithia kuma county 48 na ni guku diaspora nie de ha jeta go gwa muirani na de mugaciko wa bare ya mathu na bari kamere mawathani de maina na mweno wakwa muthuri we gatagati ni mworo wa njuguna na keura we muisho ucio ni wabure wa munge na netoa mukaribisha na tukamucokeria ngatho andu arothe the matwiroragira na arothe matuheaga feedback na tugakena muno ni undu wa kunyitanira na inyui na twiha ni undu wa kwenda bururi witu na mahinda maya kwanja na ni mega muno ma ku explainira andu aitu kiria gitumaga twarie na ruthiomi rwa ugikuyu ni tondu riu tukinyitwo handu ni murona andu aitu mararutana nguo mbere ya magatheti magithie kwaria na thiomi raiguo ni andu aria angi othe Rugo critics yetu ara maturagia na rimwe twaragia na gikuyu nikiri nikio muratu mamwone kiri anda mwiraga nyumba ni ciira go tuko tondu riri icio press conference yo turona ga igi kuri koro iraragia na ruthio mira wa gikuyu no ko ni gucoka i translate wori igira ba adu mireri abe kinyiri andu itu to nyumba ni ciira go tuko riu ni nda kumuririkania kuria bururi witu umite kuma present day county ya Narok Kajiado Nakuru Laikipia county ginya kore kuhakana na kore kwa Samburu na vora na kuni kwa bururi ito kinyete rewa ndoito na nyumba ito ya Mount Kenya region maondo matirathi wega thini wa bururi ito wa Kenya na muno andu mabao kereria kwa muci uria kuhana na wega umana mucie niguo muge kuigire na ningire ni turona maundu majetie gwikika kuria ati nyumba itweke anjia guthie kurutana nguo na kiu ni kiu gikoragwo gigikeno kia nduriri ici ingi tondu hingo ciothe nyumba ya ngema ngicemania ni kumikagwo a lot of noise ukagia na inegenere ingi ukagia na alignments na realignments thiini wa bururi no nyumba ici ingi ciothe ingicemania ri gutirwo ndu utuikaga ni muru tondu ta hindi ya uhuru eregete guthie kuria githumo ni athiire agicemania na andu a njaruo na ni ndiraririkana nginya gavana wa Nyamira na kuria Kisima kiirwo matigukorwo me mucemanio-ini ucio tondu it was purely a Luo affair na ithuĩ gutirĩ ũndũ twaiguire twĩ offended kana kĩ no nyũmba ya mũũmbi ĩngĩhĩtie ĩcemanie na nĩ wagema hingo ciothe kũmĩkagwo inegene na gũkorio nĩ atĩ ĩraciraga na nĩho ndĩrenda andũ aitũ ithuĩ gũtirĩ crisis twĩ nayo kahinda-inĩ gaka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo ku up our game ya arĩa tũgwĩka maũndũ maitũ mbere ithe wa Ngĩna nĩwe mũtongoria politically wa Mount Kenya region no ũcio gũtirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria tondũ wĩ president wa bũrũri rĩ we nowe president ona itũ kũrĩa Mount Kenya region na nĩwe political figure kahinda-inĩ gaka na nĩ ngwamba gũkwĩra ithe wa Ngĩna kaba mũndũ ũrĩa ũrakwĩra ũhoro wa ma na ithuĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra ũhoro wa ma na ningĩ ona ingĩkwarĩria wĩ mũthuri wa kĩama kĩama na ngwĩre thai mũthuri thai rĩngĩ na thai rĩngĩ nĩ kũrũngana tũrũnganaga mũndũ angĩte makinya na ithe wa Ngĩna nĩ ngwamba kwamba gũkũrũnga ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathire mũkĩgeithania na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ twakeneire ũhoro ũcio mũno ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ena thĩna na kũgeithania gwaku na Raila Odinga tondũ political temperature nĩ yaharũrũkire na ĩkĩgĩa thĩ constitution ciarĩ igũrũ mũno na no ũkorirwo mũndũ ũtendete bũrũri wa Kenya ũrĩa ũngiuga nĩ wekire ũũru nĩ ũndũ wa kũgeithania nake no rĩrĩ ithe wa Ngĩna warĩkia kũgeithania na Raila rĩ onawe rĩ thigari ciaku rĩ iria ciagũthurĩte rĩ atongoria arĩa makũngĩte mbaru rĩ nĩ harĩ thĩnjo yaku gũka kũrĩo ũmere atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathi ndageithania na kĩongozi wa mũng'ethanĩro na tũrarathire ũũ na ũũ tondũ maũndũ maya mothe marekĩka gũkũ gwitũ Mount Kenya region ĩno ngucanio ũrona nĩ tondũ andũ aya matiaheirwo kĩrĩra kĩega na we nĩwe commander in chief na commander in chief nĩwe ũtongoragia battalion yake agakĩmera rĩu rĩ formation itwe hana ũũ kana strategy itwe tarie ũũ rĩu ũguo hau ithe wa Ngĩna nĩ ngwamba gũkũrũnga ngwĩre atĩrĩrĩ inegene rĩrĩ rĩothe rĩrauma rĩ
wendo weide wa bururi na no weide witu wa Mount Kenya region oguo ri ciana cia Mount Kenya ri wendo weide wao na isi ciothe inegenere riothe riukite kuria ri ithe wa ciana niwe uhoragiria ciana na ningi ona ingiamba gukuririkania ri ithe wa ngina umite from a polygamous family kuria mamwe wanyu aumite kwa mbogo wa gathesha is also a polygamous family ogwo ni ureretwo na ciana ira express divergent views nogwo niguo bururi wa Kenya uhana niyo ni pointi warereirwo i njega muno ya kuhotaga gukuhe utongoria tondu ciana ciothe ona ithe ciaku wina cio ri gutiri ibehavaga the same riu MP wa gwitu kuria Gatundu South ugwitwo Moses Kuria ri reke tukiuge ungikorwo he undu akihuthirire ciugo itari njega ri mundu acokagio na mucii tiguthii guthii kwanikwo tondu Kuria ri akoretwo akurwirire maundu-ini maingi muno akoretwo atongoretie mbara nyingi muno na ni tui ni njamba irugamiriire ruriri rwitu na ikarugamirira rijoni itu tondu ona ta hindi iria hindi imwe etitwo ati wi mwana wa ngui ri we came guns blazing no tutirona andu aya meho muthi uyu magiuka gukondemu Kuria ri hindi iyo tutiamwonire aya maretia press conferences tutionire Martha Karua tutionire Peter Kenneth magiuka gukudefend nginya ona video citu korwo ni uciroragira ri hindi nginya tworagia nginya hindi watwaritwo Supreme Court ri tworagie karia mathurirwo Mount Kenya region tondu tiga Kuria ri na rimwe kamauga icio mwambaragia ri na Sabina Chege ri tuonaga andu aituothe makirite na hindi iyo ri we no kwanurwo ũranurwo kũrĩa nginya tworagie karia Uhuru athurĩirwo nao rĩu ũguo aya maranjirie gũka haha na mĩtugo ya ũhiti ya mahuru ati wa gũtuĩka opportunist tondũ ũguo nĩguo mareka ndagĩka-inĩ ĩno ati no othe rĩ mokĩrĩire Kuria nĩguo Kuria no agĩkorwo akĩhĩtĩtie ĩ no mwarĩ kũ hĩndĩ ya Uhuru arĩ hatĩka-inĩ Wangarĩ wa Karũarĩ wa gũkũhatĩrĩria tondũ ona kĩci ĩrĩa yake atwarĩte yakĩrĩ njaga akiuga wa igũrũ ndanathurwo rĩ yarĩ ya kũũbatani gĩthurano gĩothe gĩa Kenya ng'ima tondũ ũguo nĩguo endaga no rĩu nĩ tũramuonire agĩthiĩ kwĩyumĩrithia harĩa tondũ nĩ opportunist tondũ atĩ Kuria nĩ arondwo rĩu andũ othe rĩ mathiĩ mamũkanyangĩrĩre ndiraiga Kuria iza nĩnjũ no ithe wa ngĩna nĩ ngũgũtiga na kiugo gĩkĩ ũmenye arata aku nĩa ũmenye advisers aku nĩa na niĩ no ngũadvice ũngĩ nathiĩ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ njũĩ kũrĩ advisor aku arĩa mwathomaga nao kũrĩa elites kũrĩa businessmen no na niĩ no ngũũrie ũkoragwo wĩna Wanjiku advisers nĩgetha magakwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ground rĩ ĩhana atĩa Kuria nĩ gũtombora aratomborire ũrĩa ground ĩhana tondũ Kuria nĩ daring kũrĩa angĩ matarĩ daring na arekire wega tondũ ũguo Kuria araugire ũguo nĩguo Wanjiku ahana harĩa thĩ na ngũririkanie mũthamaki wa bũrũri ona gĩthurano tũgĩthiĩ gĩa kerĩ andũ tũtiakenetio mũno nĩwe no ũguo rĩu nani ngũkwĩra atĩrĩrĩ tekĩra nyũmba itũ mĩcokie in order na ũkorwo the whip nĩgetha ũhoro ũyũ ũhorere na nyũmba itũ na atongoria itũ othe rĩ macire me kĩongo kĩmwe na rĩu nake mwara wa Njũgũna rĩ twarithie hau hangĩ athuri thai kewa thai bũrũri thai o rĩngĩ o ta ũguo mũigua mora nĩ mwara wa Njũgũna na thengiũ mũno mũthuri ti Gĩthuku wa Mwĩrani tondũ wakindĩra ũhoro ũcio wega makĩria kĩrĩa gwĩkanie no kuongerera nini njuge atĩ nyũmba tũngĩiguithania mbere tũiguithanie ũguo mũthuri waiga rĩ maũndũ maya mangĩ tũngĩkorwo tũmacũrũrĩte kahora mũno wa mbere tũmenye atĩrĩrĩ gĩkũũ nĩ ithuĩ ingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya na gĩkũũ tũtiendetwo ũguo hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩria kũhũrana in between na zete ithuĩ tũrarũa wenyewe kwa wenyewe tũmenye atĩ andũ aya angĩ no hĩ marahũra harĩa rĩu Raila arĩa aratheka akamenya ndĩrathire kwa Uhuru ndĩramĩkio ũrĩa ndendaga tondu wa mbere Uhuru tukwĩre ma mũthuri ũcio no agĩtharia no mwĩte brother akumbĩkĩire kĩihũ na gũtirĩ mũndũ ũĩ gũthondeka strategies gũgerera rungu ta huko ta Raila agĩcoka gũikĩria harĩa araikia ũkoragwo gũthĩtwo ta rĩu agũthĩte wega biũ twacoka tũgatuĩka atĩ tũrua na reke twĩte irimũ tondũ nake Moses Kuria arathiĩ araiya the gospel truth
No, gospel tu ni no o mo sa skuli yari gani gara ho na yo. Na abere ogo mo duri yari gara ho ro le ado ito. Ko tu ya mo wetu ni dale dale ro le Ona re tu di di gya kinyi le ginya ne di ne. O do we vete ino a furori o gya bire mo sa skuli yari mo kya la ge diya. Kwa jora he na ru buru ga bene kana tri he na laps. Ya communication between you, your MP, na the governor, na all the whole system kuma kiyabu. We na yego so kera leke juu ya tere yes a president or our president. We president mo imano a Kenya na utiri mo dola lego na kujira iki lewega mo ora hiya ma ugoriga 100%. We president wa Kenya ngima. No kwa so kwa kariga juu ya tere kwa njmo sigele lega tolo. Kwa wageni ukolowa te ginya MCA wa kuno ika lagade na ake. MP waku ndu ikaragathe nake senator waku ndu ikaragathe nake women ndu ikaragathe nake na governor ugacoka wari je kwaria no mwe 1 to 1 ri ni ukoretwo ukiaria hihi na othe ukamaikaria on around table ukamoria grievances cianyu ABCD twa kwaria horo wa national iyo twikere ku raia wa to ndu aikirie kura ogu mosa suku ya rakwira wa mwikirie kura ndu aikirie MCA kura ndu aikirie governor kura ndu aikirie ndu othe kura todo ukirinda wa furi kuri ya ni ma sia mosieti somo so ko wa so ko hari ukameta no ko ni keheri ni ukameta state house ona ometa ka tondu ona ometa kwa MCA wa kwa ni mosie uthie umere hi woku ni kiuru ukahe o ABCD mateta na e twa thuri ya to amato ra masio mo de mukane ni mukamenya ndino rari ya tondu ya kwa ni ideo ga to dawo to asa wo to ko yu to kwaje ruwa to tige kya jona ka fa kwaje to ruwa mo sa skuri ya da ya gereti na ne kigereti ya gereti to ra kyo na kuri ya kiri na dikyo transport ya gere te mono ku wo da ge horo ne wa do wa mara mara da ge horo ne do ani ti ma da ge horo ne wa do do wa ABCD no hot ko gero to do ya kya na ri no ya to do to sao di ri a to sao di ko ti de europe te ka no ya to do no that is katoro no dire ukirete ki duwa na homa skuli ora kya dia ai agri na kya butu dire tu hele ti tu di to to abate ti ro le daro ro ke ho vuiri ukona mo skuli ora ari dia ugo ne gu adu marai go in the ground wa ga ne to kwere ite wa ge na oro wa kore ma sai na le kire wega muno rare he to ne ki fa ke batiwe no sai na be na sio de utili be sira za kibete ke na be sio sira ka sai na bank da sai na ko banda be sa mo mo ma sai na ru o ka ga be sa sia mu ko am fira ye ni na be sa mu ko do ki to me ne ko ya adu se me ko lutir mo be sa na ne we kire development is yo ko o le to ra ya o ka ga te ni ma ida sin ma hi guru wa ke re tu so ke tu ge taru na Nairobi Nairobi ni ai ko ge amuranga na ya ke abu na ye de centro yo de na ko le ko ge ko me da ye ni go are bi ka wa ida ni marahurwo ni gavana okorwo ni matatu nire gutiga thi central business area okorwo ni boda boda marerwo ABCD okorwo ni huka huka tene na ruu ona kithero tukira gwa rimu ndia mahigoragira utuku makahura biacara utuku gwacoka rucini gukahingwo riu ri andu aya urenda makaiye kana urenda mageke atia tokatua twikire biacara tau gwa rehuo bathi already ni mwonete bathi kuma South Africa owe iyo wari mo bada kuuga manufacturers ya ma industry ma Kenya ure wari ile kote ibio bali turaje na South Africa ni kama tangi wewe wetu boke bume mororo ya kitu atemo kode ke bali sio musido de kere Kenya ando itu magi vera tu maundu kugi ukonekana dure in touch tondu maundu magi diwe kana bale ko tare ho kana bale ko tare ha tondu he maundu okone tare tamu fori tare muru gwe to matengi na igire kije uniform sio ka gwe Kenya he ake sia polisi ya civil servant no he age bari gata no kya importo na itwa da wokeli ya textiles mi isi ya ngode ka guo ke una ku guo ka kamega na kolea ku ke na de kata ne ko ago ile ma ono masio no ru re ru ti ka ma ono masio ma ne ma corruption ya tolari ho ako la sho ma ono ma ono ndia ra ya ka ai dari hari age ona mo ato ake ri textiles zo ke kenya ri o ko ni body building si ya ngo kenya ri dread tu ne hero se di ko le do ndake bani na tukure hero ngo trole ngwa na tera ko gone akuza kona thi ziro ni mukerezi asa dabika ziro na ngo ko Sweden murehe mwe tu anu mauri yo yaka kuona na ona na tukire na adwa thomu
Bathi cithondekerwo gũkenya na andũ marĩa mũgate wao na andũ mamone wĩra. Ngĩrĩkia-rĩ, nguga ciaca ici cianyu na William Ruto na Raila onacio ithe wa bũrũri we nĩwobĩrĩte. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyitanire na Raila nĩũngĩ ũmwĩrire ĩhĩanĩ na deputy wakwa mũthiĩ mwĩ hamwe. Na deputy ũyũ-rĩ, by the way, Ruto is the most polite deputy you ever had. Ati ona mwagwĩka ũguo arekwona nĩ mũramwĩka maũndũ. Nĩ aracoka agoka enyihĩtie na ageka atĩ na agetua gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ mwagĩrĩire mũikare thĩ mũrĩ atatũ, we na Raila na mũndũ ũgwĩtwo deputy president, mwarĩrĩrie muge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũũ na ũyũ ndĩrenda ũũ, nĩtũkũiguithania na tũtikũiguithania. Ũcoke rĩu mwethe ningĩ mũthiĩ mũthenehetie gĩtara kĩu ũguo, mwoe nginya arĩa marĩ a Raila, mũthiĩ mũmoete ũguo, mũthiĩ ũguo mũthondekete in a peaceful way. Otherwise, blame game niĩ ndingĩmĩtua he mũndũ ũngĩ. Nĩwe president Uhuru Muigai wa Kenyatta, you got the back stops with you. Tondũ nĩ ithe wa bũrũri, no ũrarehe skimis ici ciothe, amũrathania andũ ũĩ nĩ aratangũtire mũndũ ta ũyũ mũrata waku, ũngĩatũmire ũcekeretarĩ waku oige ũguo mũrethe arĩgane, it's nonsense. Kĩama ũcokie raini okorwo nĩ kĩa Jubilee. Uge o rĩngĩ kĩama kĩho, ona tũgĩthiaga na building bridges na indo ici ingĩ ciothe tũgũthiĩ nacio na mbere. Ũrĩkĩria hau nake nĩguo ithe wa mbunge nake athiĩ na mbere. Thank you mũno Mwaura wa Njũgũna. Ndakena mũno nĩ kũndigĩra kahinda gaka njarie wa mwĩra nĩ thengio nĩ tũkire. Niĩ ũmũthĩ rĩ, niĩ ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ ingĩenda kwaria, by the way, ona nĩ mwaria mamwe marĩa ngwĩcirĩtie. No nyingĩ niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria na kuga atĩ Moses Kuria gũtirĩ handũ ahĩtĩtie, na nĩ ndaugĩte ũguo kahinda kangĩ, and I also take credit nĩ gũkorwo atĩ maũndũ maya Moses Kuria araugire nĩ maũndũ ithuĩ twagwĩtire tene, nĩ maũndũ tũtũire tũcokereire mũthuri ithe wa Ngina, tũkamwĩra Wanjikũ kũhuana, na rĩu mũtitũthikagĩrĩria. No ningĩ we take credit atĩ ona Moses Kuria maũndũ macio araugire, we had already mentioned them to you, they are not new things. Nĩ maũndũ marĩa tũtũrĩte ithuĩ tũgĩkwĩrwo, na ĩkorwo media ndĩkĩendaga gũkĩandĩka ũhoro witũ, but we are not in a hurry. Niĩ ndĩrenda kuga ithuĩ tũrĩ atongoria, na nĩ nyenda rũrĩrĩ rwitũ rũnyite tũrĩ atongoria, na niĩ particularly I believe I'm a leader. Ndigũcoka na thutha na ndikũ mince my word, I believe I'm a leader. Na analysis iria ngoragwo nacio, nĩ analysis ngoragwo thomete na ngona atĩ kũu mũciĩ, maũndũ marĩa tũrahũrwo ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, nĩ tondũ Mũgĩkũyũ twarĩa mũthuri ũyũ wĩtagwo Gĩthukũ wa Mwĩrani, twatuĩkire Mũgĩkũyũ nĩwe kĩndũ kĩrĩa kĩũru. Wathi wa kwĩ maraya nĩ Mũgĩkũyũ, wathi kũrĩ political prostitute nĩ Agĩkũyũ, wathi kũrĩa guothe wathi Mũgĩkũyũ arĩ o handũ-inĩ hothe harĩa horu. Na niĩ ngwĩciria ũngĩona rũrĩrĩ rũkĩbehave ũũ, rũrĩrĩ rwagĩte mũthamaki. Rũrĩrĩ rũtarĩ na mũthamaki nĩruo rũkoragwo rũhiana gĩthemba gĩkĩũrwo na kĩhiana atĩ no tũhũthĩrwo. Ta rĩu rĩ, Murathe ũyũ, Murathe ũyũ rĩ, by the way, ndamakĩte ndecirĩtie mũtumia wĩtagwo wa Murathe rĩ, wa Murathe rĩ, ũyũ nĩ mũthuri wake. No ningĩ gĩcano kĩrũti ũyũ ndarigĩtwo kaĩ mũtumia ũcio ena mũnyaka mũru atĩ na nĩguo mwega kaĩ ũgĩthuri mũthuri ũtarĩ mũtare na kũrĩa rĩ. Nĩwe ndacokire ngĩmenya tiwe. Murathe ũyũ rĩ, Murathe ũyũ rĩ, nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, he has expressed his political views, which is okay. Everybody has a right to express their political views, na kwina Kenya kwina democracy ya ku express political views. No nyingĩ-rĩ, Murathe ũyũ nĩatige kũgweta atĩ ga clause gaka aragweta atĩ Ruto ndangĩtuĩka president tondũ hena clause yugĩte atĩ nĩ presidency. No, I want to tell you Mr. Murathe, we are also lawyers. It is not very clear. It is not absolutely clear. They yugĩte atĩ Ruto ndangĩrun for presidency. So Ruto can contest that anyway. Ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ndenda kũririkania andũ aitũ, tigai kũmakio nĩ mũndũ tũretwo Murathe. Tondũ Murathe rĩ, nĩ mũndũ ũrĩhĩtwo mbeca oke kwaria maũndũ marĩa mũndũ ũngĩ atangĩbĩci Ruto aroka kwaria. Nĩ mũndũ mũrĩhe, he is a sycophant. Na mũtigai kũmakio nĩ mũndũ ta ũyũ. Tũrorage history thutha tũkona atĩrĩrĩ, hingo ya Moi rĩ, harĩ vice president witũ twendete mũno wĩtagwo Josephat Karanja,
Murathe is just a repeat of that history. Murathe is just a sycophant. He's a coon for that matter. This is a bootlicker. Ni mundu urihitwo mbeca oke kwari. Ni ure ndirenda ku advice rurire ritu ri. Ni ati ona riu twarora Kenyatta ithe wa Kenya. He's not the cause of our underdevelopment in Central Province. Tokwaria ma ithuwe rurire ritu. Na ni ndataka ku stick na the truth. Uhuru Muigai Kenyatta is not the cause of underdevelopment in Central Province. Central Province kwina leaders, kwina Moses Kuria. Kwina leaders asio the Kenya Kuria muthuri weta kwate wa Kuria kabanda eta kwate wa Kuria na ikipia. Kuna reti juzi. Kwin we have leaders in Central Province. Twina MCAs, twina MPs. Na leo ule atulwanile mutumio weto wa Moshoba na Waititu. Magi computer te konegera certificate ri maregete kwaria niki maiguane mone atiriri Waititu we deal na joyi ni reke gatho deke mariri make ambu hospital itor DMP why can they deal on separate mara computer on the same issues niki toko blame kini atani ori mo Waititu na Moshoba but we cannot do that let's give credit where it is Uhuru Muigai Kenyatta ni twi mahitia make na ni ngumwira mahitia ma Uhuru Kenyatta maguana atiriri Uhuru Muigai Kenyatta ri ni andu ari ni toria ngikona muruti wa kuwira mugundaini atindaga mugundaini akirimba no nyige ndahabatagia kindu mungiria no nyita abati akamuramba ri ago kagatinangiria ngobiria ngurita kamagwe na mwina thire kwa ndiri handu oke atinangirie tucau tutu turakura haha tutu turakamu athi ago gutinangiria muramba ngobe thatu ngobe itangi ngobe itangi ciara ngobe tutari na bata nakio Tothea totu waheaga wira, agatiga anake. No anita, tari ukuri ya fresha ni doni le kuri ya kiabu, kuri ya githo kuri li. Me supermarket yao, adua deli li, waga hili yore, hindi ya wakoba tu hiyo, kwa hatu hiyo, tono neto waga hili ya kuri. Ogati nili yo, nili yo gatu wa kuri, ugetele wole besa siya kuri yore ete li, igati niyo. Lui yutu ina zile wa China. Yutu kike China li, dili yosho tu ina kuri, togo adua kuri mama kwa wana kufresha. Ukike soka hati ya kutu weke wewe, na zile kuri. Uroka do tuagira ngobe ichi si akwichira akamu. That's what Kenyatta has done to us. Kenyatta gutire igo agyoka tinagirie muramba tu ngobe tu tukuru. That is mistake. No only get development yake abu. Development yake abu is not Kenyatta's fault. We are not going to blame Uhuru Muigai Kenyatta. But the thing is, we must come together as Kikuyu people to leo mudhurio auka. Auka atiriri, tuke hamwe, tunyitane. To deal to many what to do about or how to go about our issues. Near the other already we don't take care of it. To take go comment every issue. To take go take positions on every issue. Moses Kuria wa kaundu to take go go comment. Don't worry that to me I get more kete makoga tiriri. Ido eto ego tu merere. Ne to kaumira na to ero madura ku. Ido to fira da comment. No ko eta ne moku mera. Kutire kumera moku mera. Di ko ya duri anyu. Mwere mudhuri kwa ni muka umena nake. Idhwe to tina dako menyakane kwa umero. We want to rectify our political situation at home right now. Tika higo komenti. Murathe uka kaudo tika higo komenti. Moses Kuria tika higo mudheja. Adoya meko hanyoka kwe medio the. Meko di kwe medio the. Guti rekundu mata yego zi. Meko ruta to video to. Na idhwe re to tika ujuguo. Na confusion yeno eho. Rore lirito. Na mudhikere liyega to tika ujuguo. Leke ito mero lerewega. Uriya mareka. Dhuza wa horori ilito kuona nikege kumbira. Todo aduwa yari ona Moses Kuria yori. Ndita adite kukeidia laida. Ndita adite kukusiku mwoi. Maho utari ime. Todo nune manari ya muka tewena abatari. Maho utari. Huko wanaonde nige maji ya kukaru katamiguna. Nye deo vile Kenya hata da development ene kiria. Maho di maha yao besa. Nyo na mundu dresi ilia. Uri ndi kusho munori. Niruto, noni kio naruto na kiri, tutie kana kio thigeke kana kena kogeke kio thiri, ona ono conspiracy yao na Kenyatta, I don't think, ati ono matike koro na game ya, ona ruto li, I mean, ira wa yori, ale hiruo close, higo ya moi, agi kioja, ona ruto nomu za kotoshi ugeti nabere, so let's not take positions of our people, tutide, all of them, tutike higo tida tuke fall, ati tui naruto, ati tati tuke naruto tosha, anga uo, but in any case, in any case, right now, to be honest, Niyama ike prefer Ruto atweke president. Right now, at this moment,
Kono Jurio Kenyatta agihera no gituika president. To tell the truth, yedrona mundu ngi ugituika president Kenya tiga Ruto. Todore no, Jirai no, ni Raila, ni Kafogo, ni Waititu, ni Peter Kenneth, ni Moses Kuria. Eh? Ne Martha Karua. Who will be the president today? The Kingdom will. Let's face the truth. Ruto is the only candidate Oria Nige accept to be president Kenya. But I think he's not an angel. Na dige mudura fiyo. Eke ide mwere de muti gana ki goge eke ige kogare. Tokora go tu etoro. Non yike toge okira kira oko ne go tu kora gana ire kui ale maniruwe. Gogo tu erore rei gyo di eke roko go aki ale. Tuko na nire kui ale maniruwe. Kiro no manya ako. Kiro no manya ako. Kiro no manya ako abitu. Kiro no manya ako. Kiro no manya ako.